Ndereti nĩ ĩrĩtemanĩtio mbunge-inĩ ĩno kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ma MCA aya marekwĩra amemba amwe a bodi ya ũngania wa magoti na kuga ĩkoretwo ĩgĩtia aikari makĩria ma 50,000 nĩguo mandĩkwo mawĩra iturwa itiganĩte na arĩa angĩ makĩenda gwĩkenia kĩmwĩrĩ na airĩtu kana atumia nĩguo mamahe mĩeke ya mawĩra. Na ndĩ ta chairman ũmũthĩ nĩ njũkire na mũswada wa hinahi wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ twamainũkia tondũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, makoretwo magĩtia andũ mbeca, angĩ nĩ maretia nginya indo ingĩ mũraigua nginya social media, ũkaigua mũndũ nĩ aratuĩka sexual harassed na andũ acio nĩo tũrenda mathiĩ. Kũrĩ andũ bata nĩ ũkorwo wĩna mũndũ ũramenya wĩ thirikari-inĩ nĩguo ũhote kuona nafasi ĩyo. Ũrĩa wĩkuo ũtarĩ na mũndũ ũrahota kũmwarĩrĩria ũcio nĩguo nĩwe wĩna thĩna. Nĩ njũĩ rĩu twĩna Public Service Board nĩ mekũhota kũbuatĩrĩra criteria ĩrĩa yagĩrĩire, akorwo mũndũ ena mahĩtia ũcio nĩ ehere. Mweri ũmwe mũthiru bodi ĩno nĩ yatangathire mĩeke ya mawĩra 250 ya ũngania wa magoti, ĩndĩ mĩhang'o ya wandĩkani ĩkĩgũmĩrwo nĩ ungumania mũingĩ, ũndũ ũrĩa watũmire ĩtĩrio kwa ihinda rĩa mweri ũngĩ ũmwe gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Njokerie gavana ngatho nĩ ũguo aretĩkĩrire kwamba kũrũgamia process ĩyo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũhakĩte ndoro na njĩra nene tondũ andũ arĩa makoretwo makĩrogota igoti thĩinĩ wa Laikipia kũrĩ andũ marathiĩte nginya kũheo messages mũndũ atũrĩte wĩra-inĩ ndarĩ akorwo na marũa ahetwo ma mahĩtia na makoretwo makĩrogota igoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũndũ ũcio ũrekĩtwo nĩ Revenue Board makakorwo atĩ maraingata andũ nĩguo makorwo gwĩkĩra andũ ao. Atongoria aya maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ ethĩ magĩtio mbeca nĩguo maheo mĩeke ya mawĩra na mũcara ũrĩa marandĩkĩrwo nĩ wa kĩrathi gĩa thĩ ona thengia wao kũhatĩrĩrio nĩ moritũ ma thogora wa mũtũrĩre. Asking somebody for 60 to 80,000 shillings for a salary that even after the deductibles comes to about 12,000. Where are they going to get it? Where are our youths going to get our jobs now? It means you have to have either a godfather or somebody who is going to finance you just to get a mere job of 20,000 shillings. Ona kũrĩ ũũ, ma MCA aya nĩ morĩtie gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ kwehereria bodi ĩno ũigĩrĩrĩki na mahinya ma wandĩkani, aũcokerie bodi nene ya wandĩkani ya kaunti na oho amĩteanĩrie nĩguo ĩhe mweke ũthuthuria gũthiĩ na mbere na ningĩ amũre bodi ĩngĩ. Twa request governor witũ mahinya macio aheire Revenue Board ambe ameherie amacokie kũrĩ County Public Service Board tondũ board ĩyo nĩyo nene na nĩyo board ĩyo mandated kana ĩhetwo hinya wa kwandĩka thĩinĩ wa Laikipia County nĩgetha tondũ wa mbere arĩa marĩ marĩ thĩinĩ wa Revenue Board he mahĩtia marekire maingĩ mũno na marathũkia nginya ũigĩrĩrĩki wa aruti a wĩra na ithuĩ ta thirikari thĩinĩ wa Laikipia County na nĩ ũndũ wa maũndũ macio marekire nĩ tũkũhoya mambe mehere mathiĩ kando nĩgetha County Public Service Board ĩrĩa twaricruitire njerũ ĩhote kuoya wĩra ũcio ĩricruit andũ a revenue mandĩkwo upya na mandĩkwo gũtarĩ mũndũ aheana ciringi ona ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.